Gaka nĩ gacĩra ga kũingĩra Gatonyo Primary School. Ũrĩa tũrathiĩ gũcemania na mwanake Victor na mwarimũ wao nĩgetha tũkĩmenye maũndũ merĩ matatũ ũmwĩgiĩ. Jeruthiga official ni njitagwo MC Eli Blessing na otoria turagutariirie tui guku Gatonyo ni constituency ya Gatanga if I'm not wrong mwena wa Murang'a kundu gwitagwo Gatonyo Primary School na gitumi gia tuke guku ni mwanake witagwo Victor Mungai ni arainire karwimbo ka Mr. Jeruthiga karia getagwo Ituhu na video yake irarekondwo ni mwarimu na ni ikoretwo igithii viral mitambo-ini yothe ya ukinyaniria na mwarimu ucio twinake haha na etagwo Mr. Kamande na ni murata muno wa Victor na turenda umuthi tuigue kuma ku Victor we mwenyewe na atutaririe gatagati ka iheo ciake hamwe na wini na mathomo make uria marathi na mbere performance yake ya thukuru tuko tukiaria nake niga tumenye maundu ta macio na nigetha we na kwirutira gwaku kuu wirutire kunene nigetha twike kaundu karia tugwikira Victor wone tituhu na undu uria ureka ti wa tuhu riu Victor wikirathi gia cigana Victor kirathi gia gatano riu Victor ri rwimbo ru rainire ri ni rwao etagwo atia etagwo Jeruthiga na Jeruthiga ri ni atutumite umuthi nigetha tuke twarie nawe na kurehere kanyamu kadi riu ri ni gwenda utwire atiriri we ri kiroto giaku ri giko gikire watuika Sergio ni kuringana nawe ri ni arutagirwo ni Sergio operation very good omore karu no mene aramenya arafu ri gorie ri gatagati ka andu aria kana kirathi kiria uthomaga ri performance yaku ikoragwo ihana waina 350 wow more makofi wani arathoma urari namba cigana kana tumenyete bado kigeranio kiu kirari hori urari namba cigana namba 4 okay uguo turehoka giki ni rutaniria ni ukuringa andu that is very good, that is very wonderful na ni undu wa kurutaniria kuu gwaku nikio tuguku umuthi nigetha nawe umenye maundu mari ureka ri ti matugu riu ri tiga mathomo ri ni kiheo kiriku kingi wona ata winakio wow no ine na no uhunjie uthia kanitha ko ithangarari hakuira guku ni haraihu hanini no ni uthia ku ni undu wa kwenda Jesu nake Jesu ni akwendete na ni ari kumenyagirira hindi ciothe amen riu ri ndĩrenda atiriri rwimbo ruria urainire ri urore kamera iria teithio ni arataku muine rwimbo ru yes wanyonirie kuhoya nĩndakenire ndamenya kũrehe bata wakwa kũrĩwe igũrũ nĩ kũrĩ Ngai wĩiguaga mũndũ titũhũ gũturagia ndungata na igũrũ titũhũ gũturagia ndungata Ngai ndakenio nĩ mũthuri ũrĩa wangorire Jorodani tomboya-inĩ nemetwo gũthiĩ akĩnjarĩra gacĩra kamũtharaba na ndatuĩria rĩtwa rĩake nĩwe Mesia akenio nĩ mũthuri ũrĩa wangorire Jorodani tomboya-inĩ nemetwo gũthiĩ akĩnjarĩra gacĩra kamũtharaba na ndatuĩria rĩtwa rĩake nĩwe Mesia rĩrĩa wanyonirie kũhoya nĩndakenire ndamenya
njane nĩmokĩrĩire mũnabii waku Musa na nyoka ciao gũtirĩ mũtĩ wa mbara ũharĩrĩria nomwe wa gũtũkĩrĩra ũkagacĩra tabuwe marĩ na njane nĩmokĩrĩire mũnabii waku Musa na nyoka ciao gũtirĩ mũtĩ wa mbara ũharĩrĩria nomwe wa gũtũkĩrĩra ũkagacĩra rĩrĩa wanyonirie kũhoya nĩndakenire ndamenya kũrehe bata wakwa kũrĩ we igũrũ nĩ kũrĩ Ngai wĩiguaga mũndũ ti tũhũ gũturagia ndungata na igũrũ ti tũhũ gũturagia ndungata itha Ngai. Yes, rũu nĩruo rwĩmbo rũrĩa ainire na nĩmwakĩigua ena kayũ na wendo wa kũina na kũringana na ũrĩa rwĩmbo rũrũ rauga ti tũhũ gũturagia ndu ũgathaitha Ngai. Nĩma agĩka ũũ ndamenyaga kana he ũndũ ũkahanĩka na ona kana mwarimũ ũrĩa wamũrekondire ndamenyaga kwĩ ũndũ ũkahanĩka, no tondũ nĩma ti tũhũ gũturagia ndu na ndaigua nĩ mwana mwĩhoki Ngai, nĩ mwana mwendi Ngai, athiaga kanitha kũndũ kũnene mũno ndĩrerwo Ithang'ara nĩ handũ haraihu mũno na haha, ũguo nĩ mũndũ mwĩhoki Ngai na nĩma gũturia maru gwake na ageta na igũrũ nĩma ti tũhũ. Rĩu ndĩrenda twarie na mwarimũ, karibia hapa mwalimu. Ndĩrenda twarie na mwarimũ ũrĩa warekondire mwanake Victor na atwĩre nĩkĩ gĩagĩtũmire akĩoe mwana wene video, nĩ tondũ ti ũndũ wa kawaida kuona kĩheo na ũgakiuga nĩ ma nĩkĩkinye harĩa gĩbatiĩ. Ũguo karibu sana mwalimu, ndĩrenda ũrore kamera ĩrĩa ũgeithie andũ ũmere marĩtwa maku na ũtarĩrie karũgano kanini ka mwanake Victor. Thank you very much MC. Njĩtagwo Kamande, Mr. Kamande, na thomithagia thukuru ũyũ wa Gatũnyu Primary School ũrĩa wĩ Gatanga constituency thĩinĩ wa Murang'a County, na nĩ niĩ ngoretwo ngĩthomithia mwana ũyũ wĩtagwo Victor Mũngai kuma class 4 na nginya rĩu class 5, na rĩrĩa tũrathoma gũkũ thĩinĩ wa cukuru wa Gatũnyu nĩ tũgeragia ku recognize talents iria ciana ihetwo na tũkageria kũnacha to mathomo tu thĩinĩ wa kĩrathi tũkoragwo tũkĩrora mũno, no nĩ tũroraga kana mwana ũcio ena kĩheo na kĩheo kĩrĩa mwana ũcio ahetwo nĩ tũgeragia gũkĩ-recognize mũno na kũgeria gũkĩrĩmĩra wega mũno. Na rĩrĩa nda-recognize ngĩthomithia ithomo kana subject ĩtagwo social studies na nĩyo somo la jamii, rĩrĩa nda-recognize Victor na kĩheo nĩ ndathire a step further na ngĩigua nĩ araina rwĩmbo na nyĩmbo njega mũno na makĩria nyĩmbo cia Njerũ Thĩga, na tondũ hakwa niĩ mwene ona niĩ nĩnyendete nyĩmbo cia Njerũ Thĩga, ngĩigua akĩina rwĩmbo rũrĩa latest rwa Njerũ rũigagwo atĩ ti tũhũ gũturagia maru ũgathaitha Mwathani, na ngĩciria talent ĩyo nĩ njega mũno na ngĩmũrecord na thimũ, na being the first time akĩina rwĩmbo rũu wega mũno na akĩrũrĩkia na ngĩigua nĩ kĩheo kĩnene mũno. Rĩngĩ gatũmire tũrecord Victor na nĩ akoretwo akĩina rwĩmbo rũu na nginya ciana iria ingĩ ciothe thĩinĩ wa kĩrathi, ciana ici ci haha na iria ingĩ itarĩ haha onao nĩ makoretwo makĩina rwĩmbo rũu na makarũkenera mũno, tondũ nĩma nĩ rũra encourage nginya ngoro ciao ona ngoro citũ tũrĩ ithuĩ tũrĩ arutani atĩ ti tũhũ o mũndũ gũturagia maru na ageta Mwathani na agathaitha Mwathani. Nĩ rwĩmbo rũratũkenia mũno, ũguo mwana ũyũ ena kĩheo kĩnene mũno na nĩ araina na agakenia andũ mũno na akagoca Mwathani na nĩ atuĩkĩte kĩheo kĩnene mũno gũkũ thĩinĩ wa cukuru ũyũ witũ, ona thĩinĩ wa itũũra, ona thĩinĩ wa kanitha, ona thĩinĩ wa family yao. Ũguo Victor ena kĩheo ahetwo na nĩ tũkũhoya Mwathani ateithie kĩheo kĩu gĩake na nĩgetha gĩthiĩ na mbere na gĩgĩkũraga. Yes, thank you mũno mwarimũ Mr. Kamande, na thank you mũno nĩ ũndũ wa gũtarĩria nĩ ũrutanĩte na Victor kuma class 4, ũguo wĩna experience yake ya kĩndũ mĩaka ĩrĩ teacher to student. Rĩu ũkiuga behavior ya Mr. Victor ihana atĩa in terms of discipline
wathiki na maundu ta macio. Victor nĩ mwana ũmwe warĩa ega mũno thĩinĩ wa thukuru ũyũ, mwana ũtarĩ akinyitwo na cases cia mĩtugo mĩũru, ũguo discipline yake igũrũ, mĩtugo yake nĩ mĩega na nĩ mwana mwathĩki, ũguo conduct yake nĩ njega thĩinĩ wa thukuru. Yes, that is wonderful. Na ĩno nĩ ndũmĩrĩri na kũrĩ ciana na kũnja. Nĩ njũĩ thaa ici nĩ mũhingĩte thukuru na nĩ mwĩkwĩrorera. Gwathĩka na kũigua nĩ harĩ rwanda. Tiguo. Angĩkorwo Victor nĩ tũbũndũ tũrĩa vichwa ngumu, nĩ mona ndũngĩonire kĩrĩa kĩheo kiu gĩake na ndũngĩiguire wĩna anjia ya kũmũrekondi. Ũguo kũringana na mwarimũ wa Victor, Victor nĩ mwana mwathĩki, nĩ mwana mwĩrutĩri. Waigua thaa ici ena marks 350. Ngai nĩ aringaga ciama, niĩ 250 ndamĩiguaga na andũ, no nĩ njĩtĩkĩtie Ngai nĩ akoragwo na mĩbango ya mũtũrĩre wa mũndũ, na angĩkũrathima na ũũgĩ wa gĩthomo na akũhe channel ya gũthoma, nĩ wega gũthoma. Ũguo Mr. Victor, ũthome na kĩo, ũtuĩke surgeon nĩyo ũrenda, na tondũ Ngai nĩ aiguaga rĩ, ndũigua ti tũhũ gũturagia maru ũgathaitha Ngai. Mũthaithage o mũthenya kĩroto kĩu gĩtikanathiĩ. Mwĩroreri wa Njĩrũthĩga Official, haha twĩna mamu wa Victor, nĩ ndorore kamera ĩno, ũgeithie andũ, ũmere wĩtagwo atĩa, na Victor no harĩ we, ndũĩ no tũkorwo tũraria na tata wao na twĩrire wĩ mamu wao. Ũguo rora kamera ĩno, matarĩrie marĩtwa maku na ũrĩa ũĩ Victor. Okay, mũrega eroreri a Njĩrũthĩga na thikĩrĩria nyĩmbo ciake. Marĩtwa makwa njĩtagwo Esther Wanjiru wa Njoki, kana mamu wa Victor. Nĩ mamu wao na nĩ nyendete mũno gũthikĩrĩria nyĩmbo cia Njĩrũthĩga, no mostly Victor nĩwe ũndeithagĩrĩria gũciĩruta na gũcina. Yes. Ũguo Victor nĩwe ũĩ Njĩrũthĩga makĩria ma. Nĩwe ũĩ nyĩmbo ciake gũkĩra niĩ. Rĩu rĩ, Victor mũciĩ akoragwo ahana atĩa? Tigakorwo nĩ ngumo tũramũhe haha na akoragwo kanyamũ gatarĩ kega. Okay, Victor mũciĩ ndakoragwo mũru, nĩ mwana mwathĩki. Then nĩ mwana ũĩ gwĩka maũndũ make na ũbacĩrĩri. Nĩ arutaga mawĩra maingĩ mũciĩ ona e wika atarĩ na mũndũ ũramwatha, na agatigĩrĩra mawĩra marĩa mabatiĩ kũrutwo nĩ marutwo. Nĩ aroraga nginya ciana ciao tondũ nĩwe mũkũrũ, nĩ amaroraga na aka make sure gũtirĩ mwana wĩna ũru. Ũguo nĩ mwana mwega mũno mũciĩ na mwana ũngĩkena onawe ũgĩikara nake. Na rĩu rĩ, we rĩ, wakinyĩrĩirwo nĩ ũhoro atĩ andũ kana Njĩrũthĩga nĩ akinyĩrĩirwo nĩ video ya mwanake ũyũ? Rĩrĩa ndamenyire video nĩ yathiĩ social media-inĩ kana WhatsApp-inĩ, wa mbere nĩ ndatuĩkire shock tondũ ndingĩecirĩtie ũguo, no ndakenire na ngĩtua atĩ ĩyo nĩ chance Ngai aheana na nĩ njĩra Mwathani aratema ya kĩheo kĩa mwana ũyũ gũkũra. Okay. Ũguo nduoire na ũritũ atĩ ndũĩ kwĩ aciari moyaga na ũritũ atĩ mwana wakwa ararekondwo atĩ itarĩ ho. Ũguo ũhoro ũyũ wagũkinyĩire ta gĩkeno harĩ we? Niĩ ndoire ĩ chance ya Mwathani na ngĩambĩrĩria kuona rĩu Ngai agĩtema gacĩra. Na hau kabere video ĩno ĩtarekondetwo rĩ, nĩ ũĩ Victor nĩ arĩ na kĩheo gĩa kũina? Nĩ ndĩroĩ tondũ kanitha-inĩ nĩwe ũinaga, nĩwe ũtongoragia ciana cia Sunday school. Ona rĩmwe nĩ amathomithagia. Na ona rĩmwe ta kanitha rĩrĩa gũtarĩ na mũndũ wa kũinithia nĩ ainithagia. Ũguo niĩ nĩ njũĩ kana nĩ ndĩroĩ nĩ arĩ kĩheo kĩu. Nĩ arĩ kĩheo kĩu. Victor nĩ arĩ nyĩmbo ciake kana? Onao nĩ ainĩte igĩrĩ no nĩ cia Gĩthũngũ. Na no tũrathiĩ na mbere na kũmũ-support. Wona aina tũgaciandĩka na tũkamuonia gũciĩruta nĩgetha ahote citikae kũriganĩra. Ndĩrenda ũrore kamera ĩrĩa. Wauga Victor nĩ arĩ na kĩheo kĩa wĩini. Ndĩrenda warĩrie mũndũ wĩ harĩa. Mũndũ ũngĩigua no ende kũnyitĩrĩra kĩheo gĩkĩ kĩa Victor kĩa wĩini. Njũrie mũndũ wothe ũngĩhota gũ-support Victor na kĩheo kĩu gĩake. Nĩ mwana wĩna kĩheo na no
aine wothe ũngĩenda kũmũsupport amũsupport kũrekodi na bado gũthoma mũno ũhoro wa music nĩgetha ahote gũtwarithia kĩheo kĩu gĩake na mbere. Rĩu nĩ wakĩiguĩra kuma kũrĩ mamu wao. Ithuĩ twĩ ta Njerũ Thĩga Official tũtiheanaga matũhũhũ, nĩkĩo twĩna andũ aya othe makonfamu ũhoro wa mwanake ti Victor, na ndagĩka ĩno tũrenda kwaria na pastor wake kana overseer wa kanitha ĩrĩa athiaga, nĩgetha tũigue kana ũhoro ũcio twaheo nĩ mamu wao wa kanitha nĩ ũhoro wa ma. Yes, karibu sana. Pastor, amarĩtwa wĩtagwo atĩa? Marĩtwa makwa nĩ Reverend Patrick Gitau Mwaura. Reverend Patrick Gitau Mwaura. Wa kanitha ũrĩkũ? Wa kanitha wa Christian Church International na CCI. CCI ya mwena ũrĩkũ? Ngoragwo ndĩ mũtongoria Okay. kanitha wa Gatanga kũndũ gwĩtagwo Gatũra. Yes. Na kanitha ũrĩa tũthomaga wa Ithangarari onaguo wĩ rungu rwakwa. Okay. Kũringana nawe kana ũĩ Victor atĩa? Victor nĩ ndĩmũĩ ta mwana wa Sunday school ya kanitha witũ wa Ithangarari. Na mũndũ wĩ kĩyo kĩingĩ mũno ũhoro-inĩ wa maũndũ ma kanitha, na kuma rĩrĩa arĩ mũnini nĩ anyitĩte mũno maũndũ marĩa arutagwo kanitha-inĩ, ona ũhoro wa kuiga Bible verses na gũkorwo atarĩ na ũhoro wa gũconoka, ona akĩrũgama mbere ya andũ na ona ana present maũndũ nginya andũ mamagaita maithori marora mwana ũrĩa ũra present maũndũ macio na ũrĩa ena kĩo na hinya mũingĩ agĩka ũguo. Ũguo Victor nĩ mwana mwĩrutĩri? Nĩ mwana mwĩrutĩri mũno na nĩ mwana mwendi Ngai, ona nĩ mwendi kanitha na wĩra wa Ngai, na nĩ mwana wendete mũno gũkũria kĩheo kĩrĩa nakĩo. Arĩa othe mũngĩenda kuona Victor thĩinĩ wa kanitha witũ wa Christian Church International kana CCI, no mũke thĩinĩ wa itũra rĩa Gatũra. Kanitha witũ hau o hau Gatũra plot yambagĩrĩria, hena kĩheo kĩnene mũno kĩandĩkĩtwo kanitha ũcio, na nĩ mwake mũnene wa mahiga hau. Na mũngĩenda gũka no twaranĩrie na no muone Victor akĩrutĩra wĩra wake wa kuonania kĩheo gĩake. Okay, twacokia ngatho nĩ ũndũ wa kwĩrutĩra gwaku na gwĩtĩkĩra kũiyũkia kĩheo gĩkĩ kĩa Victor. We wĩ ta mũhunjia nĩma nĩ tuona wĩ custodian wa kĩheo gĩkĩ tondũ nĩwe ũmũhete nginya platform ĩyo ya gũkorwo free kanitha-inĩ waku. Ũguo Ngai arokũrathima na wendo ũcio waku wa kũnyitĩrĩra iheo ta ici, na nĩ tũĩ kwĩna aingĩ ona tũngĩuga kũu nĩ tũkuona aingĩ. Ngai arokũrathima na kũramĩrĩria nĩ andũ. Haya, rĩu nĩ atĩa ũngĩra aciari aya mena ciana cina iheo ta ici? Ũrĩa ingĩra aciari arĩa mena iheo ta ici nĩ atĩ magerie mũno na kĩo kũnyitĩrĩra ciana ta icio na gũcionia mũno ũhoro wa kanitha na gũci support ciĩ kanitha-inĩ, na nĩguo macineane harĩ atungatĩri mangĩhota gũcinyitĩrĩra na mahoya na gũcirũgamia wĩra-inĩ ũcio iraruta. Okay. Ũguo okorwo wĩ mũciari ndũkahingĩrĩrie kĩheo kĩa mũndũ. Reverend Patrick, nĩakĩ gũka rĩ? Tondũ we nĩwe ta guardian angel kana mũhunjia wa Mr. Victor. Ũkenda kumuona mũndũ gĩtwo Victor no nyende kuona advanced na agathiĩ na mbere wega mũno, ona gĩthomo ambĩte agathoma gĩake, na nĩ nyende athome ona athiĩ nginya university thĩinĩ wa maũndũ ma gĩthomo, o agĩtwarithagia kĩheo gĩake na mbere o agĩthomaga, na rĩu ningĩ agakorwo in future handũ angĩheo kũrũgamĩrĩra ũhoro wa gũkũria iheo cia ciana iria nini. Aheo responsibility onokorwo nĩ thirikari ya kũrũgamĩrĩra ũhoro wa talent cia ciana. Mahoya macio maroka. Njerũ Thĩga raini ĩrauga atĩrĩrĩ, ti tũhũ gũturagia maru ũgeta na igũrũ, na nĩma twathiĩ maru-inĩ maitũ gũtirĩ kĩhĩngĩca ona kĩmwe gĩkarigĩrĩria ũnabii ũcio waruta haha, tondũ kiugo kĩa mũndũ wa Ngai ũkorwo wĩ ũnabii. Ũnabii ũcio waruta haha twaturia maru na tweta na igũrũ gũtirĩ kĩndũ gĩa kũgirĩrĩria ũhoro ũcio gakinyanĩra.
Na riu tweta team Njeru Thiga tugithi kurikiriria ni tugutumitwo na kanyamu kanini kuma kwa ofisi ya Njeru Thiga na my director no gunegererie tuindo tu turia tukumwirite hau mbere ni tuma na kanyamu kanini kuma kwa Mr. Njeru Thiga na team yake yothe team irutaniirie na nigetha tuhe Mr. Victor kanyamu karia tumureheire ri turenda mwarimu wake wa kirathi atuthomere marks cia Victor ena report card yake no monie logo ya thukuru ti matuhu ni uhoro wiho ndira atuthomere marks ciake nigetha tukimuhe kiheo giake. Yes. Victor otura tukugita ukiambiririe A class 5 na thini wa kirathi kiao mena ciana 95 na Victor arari position 2. Wow, makofi kidogo. Out of 95. Yes. Na hariria max medagwo max 500 na ni arahota kunyita max 300 ma 50. Na ithomo riria rekete wega muno kana subject riria rekete wega muno ni subject ya mathabu mathematics tondũ nĩ anyitĩte 76%. Wow. Nake mũrimũ wa kĩrathi comment akauga atĩ mwana ũcio the conduct is good and he is aiming 400 plus marks in the next exam. Oguo nĩ mwakeiguĩra ũhoro ũrĩa tũramwĩra ti kwĩga mena pupils aratake haha nĩo mara confirm ũhoro ũcio ararĩ namba 2 hĩndĩ ĩyo arĩ namba cigana arĩ namba 4 ũguo thaa ici arĩ namba 2 ũguo nĩ kwĩrutanĩria kunene mũno nĩ twathomerwo marks nĩ mwarimũ na gũtuĩka out of 90 students 95 pupils ararĩ namba 2 na mũigana wa marks 350 ũguo nĩ mwana wĩrutanĩirie mũno na nĩ mwana wĩna wendi wa gũthoma na nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio rĩ no kanyamu kanini ke haha gaka nĩ ka uniform kangĩmũrũgamĩrĩra tamu ta 2 ũguo. Rĩrĩa wanyonirie kuoya nĩ ndakenire ndamenya kũrehe bata wakwa kũrĩ we igũrũ nĩ kũrĩ Ngai ũiguaga mũndũ titũgũturagia andu ngeta na igũrũ titũgũturagia andu ngatha. Mũthenya wa Monday Njeru Thiga mwenyewe nĩ agoka onane nawe onane na Victor na turehoka kuma hau maũndũ nĩ megũthiĩ makĩagĩrĩire. Reverend ndĩrenda dakika ithano tu warie kĩrathimo igũrũ rĩa maica ma Victor. Alright, nĩ wega mwĩroreri wa Njeru Thiga official na ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ tũkwaria kiugo kĩa Ngai na njĩra nguhĩ mũno na nĩguo tuge wendi wa Ngai tondũ kiugo kĩa Ngai nĩkĩo gĩtũtongoragia na gĩtarĩ ho tũtingĩmenya njĩra tondũ nĩkĩo tawa ũrĩa ũtũmũrĩkagĩra harĩa tũrathiĩra. Ona thĩinĩ wa Victor maũndũ marĩa tũrehoka na tũreciria Ngai egwĩka nĩ tondũ wa kiugo kĩa Ngai gĩ thĩinĩ wake nĩkĩo gĩkũmũteithia na kĩmũmũrĩkĩre na kĩmuonie njĩra. Kwenda gũthoma thĩinĩ wa ibuku ya Timotheo wa 2 na nĩngũthoma na Bible ĩno ndĩnayo ya Gĩthũngũ thome 2 Timothy chapter number 1 verse 6 and verse 7 na kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩrĩrĩ, for this reason I remind you to fan into flame the gift of God which is in you through the laying on of my heart. For the Spirit of God gave us, for the Spirit God gave us does not make us timid, but give us power, love, and self-discipline. Kiugo kĩu kĩa Ngai no gĩkwarĩrio onawe mwĩroreri ngĩaragĩria Victor haha na ndĩramũririkania o ta ũrĩa Paulo aririkanirie Timothy atĩ ahurutĩre kĩheo kĩrĩa Ngai ekĩrire thĩinĩ wake tondũ o mũndũ Ngai nĩamũheaga kĩheo
no kĩheo kĩu nĩ kĩbataraga nawe effort yaku kwĩrutanĩrie na ũndũ wa gũkĩhurutĩra kĩarahũke nĩguo kĩrute wĩra, tondũ kĩheo kĩrĩa gĩothe Ngai aheanaga nĩguo gĩteithie andũ aingĩ, na aheanaga nĩguo gĩtuĩke kĩrathimo kũrĩ andũ arĩa Ngai we mwenye oyũmbĩire, nĩguo andũ mathiĩ na mbere na kwenda Ngai na kũmenya Ngai, tondũ ũcio nĩguo muoroto wa Ngai witũ. Rĩu Paulo akĩrĩe Timothy ahurutĩre kĩheo gĩake na akĩmũririkania ũhoro wa roho wa Ngai, ũrĩa roho Ngai atũheire, atĩ ti roho wa guoya kana gwĩtigĩra, no nĩ roho ũtũmaga tũgĩe na hinya na tũihũrwo nĩ wendo. Ona roho ũcio nĩ ũtũmaga o mũndũ ahote gũikara na self discipline kana kwĩgirĩrĩria merirĩria marĩa me gũkũ thĩ moru. Na koguo rĩ, nĩ ngũkwarĩria Victor na ngwĩre rĩrĩa twakũigĩrĩire moko ũrĩ thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai nĩ wamũkĩrire kĩheo, na kĩheo kĩu gĩaku ũkĩrutithia wĩra biũ. Roho wa Ngai nĩ okire thĩinĩ waku nĩguo agũteithagie, na rĩu nĩ egũgũteithia na akũhete roho wa gũtũma ũgĩe na hinya na ũmĩrĩrie na wĩkorwo ũtarĩ na guoya, na rĩu ningĩ akũhete roho wa gũtũma ũihũrwo nĩ wendo nĩguo wende Ngai na wende andũ a Ngai na wende maũndũ marĩa mothe Ngai arakwĩhokera, ona roho wa gũtũma ũgĩe na self discipline nĩguo ndũkae gũtonya maũndũ-inĩ moru marĩa maratonywo nĩ andũ arĩa mataramenya Ngai. Na kiugo kĩu no kĩo ngũkwĩra onawe ũrathikĩrĩria, angĩkorwo nĩ ũkwenda kũgacĩra, angĩkorwo nĩ ũkwenda kĩheo gĩaku kĩrute wĩra, tondũ o mũndũ ena kĩheo kĩrĩa Ngai amũhete, no nginya arute wĩra wa kũrutĩra kĩheo kĩu, no ndũngĩhota gũkĩhurutĩra wĩna roho wa guoya wa gwĩtigĩra. No nginya weherie guoya wothe, wĩyumĩrie na wĩonanie ti itherũ hena ũndũ Ngai ekĩrĩte thĩinĩ waku. Na rĩu ningĩ no nginya ũgĩe na roho wa wendani nĩguo ũhote kwenda andũ, tondũ wagĩa na wendani nake Ngai nĩ atũgũtũmagĩra andũ megũkwenda na megũgũthondekera njĩra, o toguo Victor atũmĩirwo andũ kuma kwĩ Njerũ Thĩga Official nĩguo nao mamuonie njĩra, tondũ Ngai nĩwe ũgucagĩrĩria andũ gũka thĩinĩ wa njĩra ya mũndũ kũringana na ũrĩa mũndũ nake agĩa na wendo wa Ngai thĩinĩ wa ngoro yake. Koguo nawe wagĩa na wendo wa Ngai thĩinĩ wa ngoro yaku, Ngai nĩ egũgũteithia na nĩ egũgũtongoria na nĩ egũgũtũmĩra andũ, na wega wa Ngai nĩ ũgũkorwo wĩ thĩinĩ waku, na kĩheo gĩaku nĩ gĩkũruta wĩra kĩrĩ kĩa mũthemba ũrĩkũ kana mũthemba ũrĩkũ. Angĩkorwo nĩ ũini, tũcio tũmĩte tũkorwo twĩ haha nĩ ũndũ wa Victor, angĩkorwo nĩ ũhoro wa kuga poemu, angĩkorwo nĩ ũhoro wa mĩthako kana gũthaka instruments, kana ona ũhoro wa athletics, maũndũ mothe marĩa ngũkorwo wĩ namo, angĩkorwo wĩna leadership, kĩheo gĩothe wĩna kĩo kĩhurutĩre kĩrutithie wĩra, nake Ngai nĩ egũkorwo arĩ hamwe nawe. Ona gũkorwo no gĩa kũhunjia, o toguo naniĩ ndĩ pastor, nawe Ngai no akwamũre na ũtuĩke pastor, ona ũtuĩke o mũndũ o wothe wĩna ũndũ wa gũtungatĩra andũ a Ngai. Koguo nguga Ngai akũrathime na Ngai agwĩke wega, we mwĩroreri wa Njerũ Thĩga Official, ũgĩthiĩ na mbere na kũrutĩra kĩheo gĩaku kĩrute wĩra thĩinĩ wa roho wa Ngai. God bless you. Rĩu nĩ tũkũhoya na nĩguo tũneane Victor moko-inĩ ma Ngai thĩinĩ wa ũndũ ũrĩa Ngai amwamũrĩire. We ithe witũ Ngai mũnene na ũhotaga maũndũ mothe, nĩ twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa mũthenya wa ũmũthĩ ũyũ tũhete, ona gĩikaro gĩkĩ twĩ thĩinĩ wakĩo, na andũ aya kuma kwa Njerũ Thĩga Official. Mwathani nĩ mũrango ũhingũrĩire Victor, na rĩu nĩ ndamũneana kuma ũmũthĩ nĩguo aihũrwo nĩ hinya, aihũrwo nĩ roho waku, aihũrwo nĩ ũhoti waku, nĩguo athiĩ na mbere mũndũ mũtoranie, nakĩo kĩheo kĩrĩa gĩ thĩinĩ wake kĩrute wĩra na atuĩke wa gũthiĩ kũraihu, na agatuĩka mũndũ wa bata na mũndũ wa goro bũrũri-inĩ ũyũ, ona agatuĩka mũndũ wa bata na wa goro gatagatĩ-inĩ ka andũ aku Ngai wa matu-inĩ. Rĩu ningĩ mũthamaki mũnene Baba, mũhe hinya na ũmũhe gũtorania, ona ũmwehererie mĩhĩnga yothe nĩguo ũndũ ũyũ ũgakinyanĩra. Ũguo nĩguo tamũhoera thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo mwathani witũ. Amen. Rĩu Victor nĩ ndakũneana, ndagũkũme grace-inĩ ya Ngai na wega wa Ngai ũgĩe hamwe nawe, ũtuĩke mũtũrania matukũ mothe. Amen. Thengiũ sana mũno. Marĩtwa makwa njĩtagwo Paul Wachira, no aingĩ manjĩta Michael Paul, thĩinĩ wa maũndũ mothe ndĩmona Jesũ nĩ mwathani, na ngakenera Ngai nĩ tondũ wa gũtũthomithania hamwe na Bwana Njerũ Thĩga na gũtũma tũmenyane nake, tondũ nĩ mũciari wa bata, mũhunjia mwega, nĩ atwĩkĩraga hinya na nĩ ateithĩtie andũ aingĩ mũtũũrĩre-inĩ wao, na nĩwe ũtũmĩte tũkorwo tũrĩ gĩikaro-inĩ gĩkĩ. Na gĩtũmi kĩrĩa kĩnene kĩrĩa gĩtũmĩte tũkorwo twĩ gũkũ nĩ kĩheo kĩrĩa Ngai ehokeire Njerũ Thĩga nakĩo,
kĩheo kĩa wĩini, tũgathaitha Ngai athiĩ na mbere na kũmũhe wandanduku ona kũthingia ona makĩria ya maũndũ mothe kuongerera ciugo thĩinĩ wa kanua gake, atuĩke mũgambo wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya ona rũciaro rũrũ. Nĩ tondũ kũhetũkĩra mũgambo wake na kĩheo kĩu Ngai amũrathimĩire, nĩkĩo twĩ gũkũ Gatonyo Primary School, nĩ tondũ wa mwanake ũyũ wĩtwo Victor, nĩ tondũ Ngai nĩ amũhete kĩheo gĩa kũigua rwĩmbo na kũrũthikĩrĩria na kũrũmenya, na nĩkĩo tũcemanĩtie thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ, na mwanake ũyũ wĩtwo Victor hamwe na mamu wao gakenera Ngai nĩ gũcemania nao. Nĩ tondũ rĩngĩ meciria-inĩ ma mũndũ kana meciria mĩkĩre-inĩ ya maũndũ ya mũndũ ndũngĩmenya nĩ wakorwo wĩ handũ ta haha. Ũguo nĩ wega gũtĩa Ngai na ũkamenya kĩrĩa Ngai akũhete thĩinĩ waku ũkĩrutithie wĩra o taguo mũhunjia atwĩra. Ũguo Ngai amũrathime na amwĩke wega. Niĩ ndĩ haha kwĩra Victor kiugo kĩrĩa kiugo kĩa Ngai kiugĩte thĩinĩ wa ibuku rĩa Efeso 6, Victor ũthiĩ na mbere na gũtungatĩra Ngai na thĩinĩ wa maũndũ mothe ũthiĩ na mbere na gũtĩa mũciari waku o ta ũrĩa kiugo kĩa Ngai gĩgwathĩrĩire. Reke kiugo gĩkĩ gĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Efeso 6 ũtũũre thĩinĩ waku. Ũtĩe mũciari nĩgetha wongererwo matukũ maingĩ ma gũtũũra thĩinĩ waku. We nawe wĩ ta mũciari o ta ũrĩa kiugo kĩa Ngai kĩratwĩra, menyagĩrĩra ciugo cia kanua gaku iria ũraria igũrũ rĩa mwana waku. Aragia kiugo gĩa kĩrathimo, kiugo kĩrĩa gĩgũtũũra kĩmenyagĩrĩra mwana ũyũ, no muonie makinya ma Ngai. Nĩ tondũ mwana ũyũ nakũra ona angĩkauma wega-inĩ wa Ngai, nĩ tondũ wa ciugo iria na mĩkinyĩre ya maũndũ ũrĩa wamuonirie na mĩthiĩre ya Ngai arĩ mũnini, mwana ũyũ kwĩna ũhotekeku wa gũcoka mwena wa Ngai. Ũguo nĩ ndakena mũno nĩ gũcemania na inyuĩ. Ngai wa muoyo mũrathime na mwĩke wega, na niĩ ngũmwendithĩria maũndũ mega. On behalf of Njero officials, Ngai amũrathime na mwĩke wega. Thank you.